Nĩ mũingĩ wa itũra rĩa Gathinga Kangai-Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga ũrĩa kũihũrĩtwo na matũkũya thutha wa kũhonokia ng'ombe ciao iria ikũiyĩtwo kĩroko gĩa gũkĩa ũmũthĩ. Aikari aya mahithũkĩire ngari mũthemba wa Sienta ĩrĩa ĩgũkĩte gũkua ng'ombe ici kwĩrwo marĩthĩ-inĩ no mahota gwĩthara nĩguo mũingĩ wa mundia ngari ĩno mwaki. Twaigua gũkiugombu, twaigua mũrurumo wa ngari, twoka gũcũthĩrĩria, twakora atĩ nĩ ng'ombe citũ ciyĩtwo hapa, ciyĩtwo nginya tũcaũ. Na nĩ kũmenyera mamenyerere tondũ mĩiya makombe bara be mũtitũ. Rĩu ũmũthĩ nĩ twamũnyita na nĩ tũkũnyitĩte mũici ũmwe acoka ora. Ndaigua gũkinegeno na aba, ndaigua kinegene, ndauma mũcini ũkaina gũkũ manina njĩra ũmũcenji mũno we harũ tiga mũkamera nĩ ng'ombe ni. Jamani! Urenda kumenya mago. Kũringana na aikari aya macinire ngari ĩno thutha wa ũmwe wa kwĩrwo gwĩthara na kũmĩtiganĩria o rĩrĩa aikari maugĩte nĩ magũkuĩte imwe cia ng'ombe ciao. Tokire bara tuigua mbu ng'ombe tuigua nĩ ngari ĩria ng'ombe twokira twakora ngari nĩ yora. Yora rĩni twanji gũcengereria tuigua ngari ĩna gũkũ ũguo twakithũka yake misa twanji kũbĩtĩrĩria tũgĩkinya na gũkũ rĩtwona mwaki ũbare ũguo tũgĩũka ũguo tũrakora ng'ombe ciotherire rũtere rwa mĩtĩ twanji kũria nĩ ciao twerwa nĩ ndiu nona rĩu twacoka rĩkũmaka rĩu twakora ngari ĩbĩbĩtu aba ũguo. Aikari aya mongereire atĩ ona thengia wa kũhũra riboti kũrĩ honge cia ũgitĩri gũtirĩ makinya matacũkagio ũndũ ũrĩa marakarĩtie makĩria na gũcũngĩrĩria gĩko gĩkĩ ona ũici wa mahiũ gũkorwo wĩhĩrĩirie itũra-inĩ rĩrĩ. Kunenje muno murithi edugire teko maneno anwaya ng'ombe miethe mageria ng'ombe twendi kĩndũ ng'ombe iya magatwara ngaiga mere ya moya ngoro baninga Na wĩiga ng'ombe gũkũ tũraraga nja rĩmwe na rĩmwe. Kũwiki tũraraga nja tũgĩikara nja twĩtĩrĩire. Makinyĩrĩirie atĩ matigwĩtĩkĩra ũici wa mahiũ ũkorwo ũgĩtabanio itũra-inĩ rĩrĩ gũkũ makĩũria maabitha a borithi gwĩkaga birigiceni cia mahinda nĩguo kũhukia thĩna ũyũ kaimana. Tũrorie thirikari ĩtũteithie tutige kũragwo nĩ njobi na mbũri citũ tekio tondũ tũrarara nacio nyũmba. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Nyambura wa Kiruba.